Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nani mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagwĩra thengiũ nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa channel ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩririo wega na Ngai atuĩka wa gũtuonithania na mũthenya ũngĩ mwega. Na rekei tũhoe nĩgetha njarie tũkiugo ndĩrenda kwaria. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Ngai nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mothe mekĩkaga kwa wega waku. Thabarĩ ĩrĩa tũgeraga Baba tũgeraga nĩ ũndũ wa hinya waku. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku mũno makĩria nĩ ũtũheaga hinya wa gũtooria. Thengiũ nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mũno makĩria. Baba ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩkĩ Ngai, ndahoya ũhutie ngoro ya mũndũ ũrĩa ũkũhutia Mwathani, atuĩke wa kũrũgama na mwana ũyũ wakwa wĩtagwo Isaac Mwaũra. Ngai nĩ wamũririkana, watũma tu atuĩke wa gũkorwo wa kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yakwa, ngumo na ũgooci igũcokerere. Ndahoera andũ aya harĩa hothe marĩ Ngai, matongorio magitĩre na ũmamenyerere, marathime magĩthiĩ na magĩcoka Ngai, maume mĩrimũ Baba na maume macira na maũndũ marĩa mothe macokagia andũ na thutha, na ngahoya ũtuĩke wa kũmatongoragia hĩndĩ ciothe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria message ĩrĩa ndĩrenda kwaria rĩ, ngũikarĩte thĩ ũguo ndarora maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie, ndakora mũtũrĩre wakwa ũhiana ta wa Hagai. Hagai rĩrĩa arĩ werũ-inĩ akĩrĩrĩra Ngai nĩ gũkorwo mwana nĩ anyotire na maĩ marĩa mauma namo nĩ mathirire. Na niĩ ndakira for a moment ndeyũria atĩrĩrĩ, Ngai ngwambĩrĩria kũna ngwĩka atĩa? Nao nĩ ndarehete video ya mwana wakwa ahĩ mũrwaru twĩ thibitarĩ na agĩthondekwo, na Ngai nĩ mwega nĩ akorirwo agĩkorwo e sawa. No kuma January twaingĩra rĩ, ndakoretwo e sawa ona hanini. Nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno mũno makĩria. In fact thaa ici mũtwe wakwa ũrandĩa like ndĩrarĩo nĩ kĩongo. Niĩ nyuĩte ndawa, nganyua Brufen, nganyua Panadol, gũtirĩ ndawa yothe ĩngĩtũma mũtwe ũtige gũtura nĩ nyuĩte, but ndĩraigua tu mũtwe nginya rĩmwe nĩ ndĩratukanĩrwo ngaremwo nĩ kwaria ciugo iria ibatiĩ. Nĩ ngoretwo ngĩrĩo nĩ mũtwe mũno mũno makĩria, nĩ gũkorwo ndikoretwo na thayũ ona hanini, sina amani. Na ndĩrakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũrotuĩka wa kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ndĩranindi tu mũndũ kũrũgama naniĩ because mwana wakwa rĩ nĩkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ na he ndawa ahũthagĩra. Nĩ arathondekwo no niĩ nĩ nginyĩte handũ rĩu ngaremererwo, ngona rĩu biũ niĩ itangĩyaria, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie like niĩ arata akwa gũtirĩ. Najua mũrimũ na cira nĩ maũndũ merĩ matũmaga mũciĩ ũthire, bamĩrĩ, mbeca ithire, kila kĩndũ, thayũ wage. Na niĩ nĩ njiguaga hinya kũhũrĩra mũndũ thimũ ndĩmwĩre ũĩ tũhiana tũtariĩ, tondũ nĩ ndĩmahoete na ngaĩrwo mũndũ ena mũrigo wake. Rĩu rĩ mwana wakwa ahũthagĩra inhaler ici, ĩno hena mũthemba ũyũ nĩ the same, ngũmuonia tu iria ciĩho but nyingĩ cithiraga ngate. Hena ici, hena inhaler ĩno mũthemba ũyũ, hena mũthemba ũyũ na mũthemba ũyũ. Wacihingũra rĩ cikoragwo ihana ũguo. Niĩ amezifanya zikae hivyo zinakaa ni mũthemba ũcio, nĩcio ici. Haya, mwana ũyũ rĩ to inhaler tu ahũthagĩra, icio nĩ inhaler, nĩ ahũthagĩra this thing ĩno nĩyo ahũthagĩra na imevunjika kama utaona kuna crack, haimsaidii, ndanidi ngũre ĩngĩ. Haya, kumania na hau rĩ he ndawa nyuaga, he ndawa mĩthemba ĩno ĩtagwo NAB. Kuna mĩthemba, ena ndawa ici mĩthemba ĩtatũ ngũrani. Ndawa ici ithondeketwo na ũkĩ, na gĩtũmi ndĩcihũthagĩra rĩ, ĩno nĩyo rĩthiti ya thibitarĩ ĩyo ĩno. Ndawa ici ndambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ ĩno 2024. Hata ukiangalia hapo
nĩ ũrona nĩ 2024. Ndawa ici ciĩ goro tondũ ndĩcigũraga 1,200, 1,500, kwĩna ya 850, 1,100, 750 ũguo. Ndaguo ndawa ici ciĩ goro. Rĩmwe ona ndihotaga gũcigũra ci ciothe, ngũraga rĩngĩ 2, 3 kũringana na ũhoti wakwa. Rĩu rĩ, mwana ũyũ nĩ athiaga, ta rĩu ici nĩcio 5 iria hũthagĩra, these ones. Na there are so many like, yes, ĩno nĩ ndawa ĩngĩ, na mũthemba ũngĩ, kĩo ndĩrauga nĩ mĩthemba ta 3. Hata ukiangalia vizuri unaona imeandikwa vitamin C. Na ici ni literally ona ici ni 5 iria ndingĩthiĩ thibitarĩ itarĩ na ici. Ciezi nĩ gũkorwo cihũthagĩra ihinda ndagĩka. Kama hii, this one here, rĩrĩa mwĩhĩre mũno rĩ, ĩno harũkagio maniũrũ. Ĩno nĩ ya mtu anawekangwa mũndũ aharũkagio guo mũtwe, inawekwa hapa nĩ ũndũ wa rĩera. Thĩna wake nĩ gĩthũri kĩhinganaga biũ. So please, ndĩrakũĩhoya na gĩtĩo, message ĩno ya gũkinyĩra rĩ, ĩno nĩ ya thakame, nĩ tũthiaga kwenda gũthimwo thakame. Message ĩno ya gũkinyĩra harĩa ũgũkorwo rĩrĩ, ndakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, niĩ ndĩ ta Maggie, ndeithia ngũrĩre mwana ũyũ wakwa ndawa. Ndeithĩrĩria tu. Nyitĩrĩra tu mũciĩ ũyũ wakwa, na nyitĩrĩra tu mwana ũyũ wĩtagwo Mwaũra. Thaa ici toro, no nĩ egũkĩrĩte toro. Amelala tu saa hizi. Auma na mũthenya mũnene mũno makĩria. I prefer sometimes nginya toro nĩ gũkorwo awake nĩ atindaga akĩrĩra mũno tondũ ndakoragwo na thayũ. Rĩu mathaa maingĩ nĩ marĩa ndĩmũhenagĩrĩria agakoma. So ndakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, no ũnjũrie Maggie, mũndũ anyitaga kĩrĩa nakĩo. Nona kũrĩa ndĩ, mwana ũyũ nginya TV ndarĩ. Gũtirĩ kĩndũ niĩ nyendetie literally everything. Ndigĩtwo ndĩ niĩ tu. Na kanua gaka tu ndĩraria. Sina anything else. Mwana ũyũ nginya TV nĩ ndendirie, ngĩendia meko, ngĩendia njiko, ngĩendia riko, kila kĩndũ gĩothe electronics, kĩndũ gĩothe kĩngiuma mbeca thĩinĩ wa nyũmba yakwa ndendirie nĩgetha hote gũthomithia gwĩka atĩa kũrũgama na mwana ũyũ thibitarĩ. Niĩ ndiahoyaga arata, but now imefika mahali I really need your help. Please ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩra, guzwa tu. Kuna mtu aliguzwa, kuna mtu alinisaidia sana, na tukimũgũrĩra ndawa na agĩthondekwo, tondũ ndawa ĩmwe rĩ, ona ndawa ta ĩno yandĩkĩtwo 2 weeks. Ukiangalia hapa chini 2 weeks. Dawa ĩno ndio hii, ni mũthemba ũyũ, ndio hii. Ukiangalia vile hii imeisha, ukiangalia hii kuna vile zinafanana, ni red, ni the same. Dawa ĩno rĩ, ĩtagwo ũguo. Hata ukiuliza, unaona imeandikwa Kemsa. Dawa ĩno ndathire thibitarĩ na ndiaheirwo, kũgũra ndagũrire. Na ũmenye thibitarĩ ndamĩgũrire 2,000 peke yake, 2,000. Ingĩ ũkĩgũra nja chemist ciĩ goro, tondũ ndawa ici cirĩ ithatũ ũguo. Hii kitu na hii ninunuanga 10,000, sio huo. Hii kuna kitu haina, kuna kitu kinakuweka kwa mapua haiko. Rĩu rĩ, he mũndũ watũteithirie, Ngai arokũrathima mũno harĩa ũrĩ. Ona kwĩna mũtumia watũteithirie, Ngai arokũrathima mũno harĩa ũrĩ, na thengio mũno nĩ acio manyitagĩrĩra. So video nĩ ya gũkinyĩra rĩ, not only I need mũndũ wa kũndeithĩrĩria kũgũrĩra mwana wakwa ndawa, but I also need mũndũ wa kwaria nake, mũndũ ũngĩ tũngĩhũrĩra thimũ tũhoe hamwe anyũmĩrĩrie, tondũ niĩ nĩ ndĩraigua nginyĩte harĩa Hagai akinyire, like ndĩ mũico. Ngai, I'm literally niĩ ona ndĩrakinyĩte handũ ngauga YouTube nĩ kwamba ndũgamie, because I'm not okay. Ndirĩ okay ona hanini. No ndakĩra ũguo ndeyũria atĩrĩrĩ, maybe nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa Ngai atũmire ngĩe na channel ta ĩno ya kwĩitũrũraga na ndagerera thĩna kana ũndũ ndagera mũtũrĩre-inĩ ngagĩa na andũ a kwaria. Maybe ndio maana Mungu amenipea mimi, amenipea wewe. So please tuĩka wa kũrũgama na ithuĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 666 700,
0700666700 wahũrĩra nĩ tũgũtuĩka kwaranĩria. Ngai akũrathime, agũtongorie, akũgitĩre we na nyũmba yaku nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.